Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa tabarĩra ya gũkenga gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, na ngakihoka ati Ngai no athiĩte na mbere agĩkũrathimaga na akĩriũkagia maũndũ marĩa marakwĩte thĩinĩ waku, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ tũraririkana kũriũka kwa Jesu Kristo. Mũthenya wa Friday nĩ twaririkanaga gũkua kwa Jesu Kristo, na rĩu tũraririkana atĩ ndarĩ mbĩrĩra-inĩ rĩngĩ, na nĩ njũĩ ona maũndũ marĩa maku marakwĩte onamo no wĩrathĩre na uge atĩrĩrĩ matirĩ mbĩrĩra-inĩ rĩngĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na ithaa nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũrehagĩra mũhunjia witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, etagwo Bishop Mũkua ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere, na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ ena ndũmĩrĩri yaku ĩgiĩ mũthenya wa Easter Sunday. Na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot etagwo ndakwĩra, nake Bishop Mũkua rĩ nĩ njũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ mageni egũtwĩra, tondũ ti mũgeni mũno gũkũ, na nĩ athiĩte ũguo agĩtuĩka mũrata witũ na akarathima andũ aingĩ mũno, na nĩ njũĩ tondũ kũrĩ andũ maigua rĩu rĩtwa Bishop Mũkua mamenya ndikuuma, onokorwo nĩ kuma ngumaga ndikuuma. Ndũnjĩtĩkĩrie ndĩmũnyite ũgeni, na thutha ũcio tũmũmenye makĩria angĩkorwo ndũracemania nake acoke atũhunjĩrie. Bishop, yes. Geithĩka mũno. Ndageithĩka sana. Mwathani agocwo. Mwathani atũgĩre mũno. Thengio mũno nĩ tondũ wa gũka. Asante. Na makĩria ihinda rĩrĩ rĩa Easter rĩ. Ti andũ aingĩ maroneka. Andũ me mĩhango-inĩ na angĩ magathiĩ gũcera, angĩ magathiĩ kũrĩa thigũkũ. Na wĩtĩkĩrĩte gũka gũkũ na Easter nĩ ũndũ mwega mũno. Nĩguo. Na ũkanyonia atĩ nĩ wendete ceceni ĩno ya Gikuyu TV na no wendete gũtungata Ngai. Ũguo igue karibu. Na nĩ ndatĩĩka mũno. Asante sana. Karibu sana. Na ngwenda gũkũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri na thutha ũcio tũgĩthiĩ kiugo-inĩ. Thank you. Karibu. Nĩ ngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Kenga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ Sunday ya kĩrathimo mũno na ĩrataũkĩka thĩinĩ wa meciria maitũ na njĩra nene atĩ we are celebrating, nĩ tũrakũngũĩra kũriũka kwa Jesu. Na ndiragĩkena nĩ gũkorwo ndĩ muoyo. Nĩguo. Easter ĩno. Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Thank you mũno. Na tondũ o Sunday nĩ tũkoragwo na eroreri erũ. Ũkoraga atĩ nĩ kũrĩ eroreri ao mũthenya atĩ acio matiagaga mĩtambo-inĩ. Yes. No nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ angĩ makoragwo atĩ matirĩ makorwo mena kanya ga gũtwĩrorera. Na nĩ tondũ acio matarĩ matwĩrorera hĩndĩ ĩngĩ rĩ, ta matarĩrie Bishop Mũkua no. Yes. We tutarĩ twacemania haha ndĩ mũkangi gũkũ na ndirĩ mũgeni nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Mũkua na hunjagia kũrĩa Kayole Junction. Nĩguo. Na ndĩkĩrĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ na ndiagĩtuĩka mũrata waku kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tũtigũgĩtwarana na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyanaga tondũ ndũgũ nĩ makinya. Nĩguo. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ingĩenda tũmenye, tanoka kũhunjia, nĩ ũrĩ kaũndũ ũririkanaga atĩ niĩ maũndũ maya nĩ mandwarĩte ũru na kana makanjoha kana makanjikarĩra kĩmũtũrĩre, no thutha wa gwĩtĩkĩra Mwathani ngiuma thĩinĩ wa njera fulani. Kaũndũ kau no nyende tũgayane na mwĩroreri kwa ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha mwĩroreri aigue harĩa umĩte. Yes. Niĩ itanoka gũkĩmenyana na Kristo wega nĩ ndatũraga na mĩrimũ ĩtathiraga. Ndarĩ na nĩ ndakororaga korora na gĩkorora gĩtathiraga na ingĩanjirie gũkorora nginya neighbor matingĩkoma, ona arĩa twĩnao matingĩgĩa thayũ itateng'erio thibitarĩ. Nĩguo. Ngĩthimwo ngĩrwo ndĩna TB, kifua kikuu, ngĩtuĩka ndĩna asthma, ngĩnyua ndawa cia asthma, ngĩcenjerio, ngĩheo ndawa cia TB, gwĩkĩoneka rĩu ningĩ ti tosha, ngĩcokio ningĩ cia asthma. No mũthenya ũmwe ngĩcemania na mũtungatĩri wahunjagia kũrĩa Kiambu Word of Faith, wetagwo Bishop Mũthee, akĩnjigĩrĩra guoko. Kuma hau ngĩmenya nĩ kũrĩ hinya ũkoragwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, mũtũrĩre wakwa ũgĩcenjia. Amen. Kĩoguo niĩ ngĩaria ũhoro wa hinya wa kũhonania
nie mwene ni ujejetie na ngamenya ati to mwaka onywe dawa na kuma hindi yo ni ndinyua dawa niguo ndetikirie ati ni kuri hinya honanagio kiguo mundu ngikorwe hau na ndetikitie uhoro wa hinya tanietikie riu ni ndi product ya kuhona na undu wa mahoya. Nindakena muno tondu wa kwaria ciugo icio ni tondu kwa ihinda riri ni tukoretwo tukiona maundu maingi muno matiganite na ahunjia magokirirwo muno ni tondu muhunjia umwe ahitia kana muhunjia oneka akifake ciama gwatuika ahunjia othe ni oru niguo muhunjia umwe anyitwo na gaskado gwatuika ahunjia othe ni oru koguo no twire mwiroreri atiriri hinya wa Kristo uri okuo na no uhonanagia niguo ndakarore uria wahitirie uria waingirite tumite ndui kuri andu metumaga utungata-ini uyu arore amenyete kuri ana andu matumitwo ni Ngai niguo na no maratungata na roho. It is true. Koguo kuhonania kwiho na kuriukio kwiho na ciama na moriro no iratwarana na aria metikitie no ngikota etikitie ngitwarana nacio. It is true. Niguo no aria ciugo njega muno ni tondu wa ona gutetera kanitha tondu kanitha ni ukirirwo muno na egacambio na ekahuthio muno na ni nginya egatuika ati kanitha ciothe riu na tuika ati ana siasa nio maraheo time iria nene handu ha muhunji na ni undu wa kwaria kugo na kuruta wira ati we no watamburukirio guoko no kihona mamenye ati uhonio wiku niguo na da hoirwo ni muhunji ongitinie aca kyogo agikorwo ndetikirie muhunji ongi nijitikitie ona umuthi ona ni Ngai no ahuthire ni tondu wa munji ndoreri urakinyona ni tondu wa kiuki wa kigweta kiuria tugitindikitwo twikona-ini umuthi guku Kenya ahunjia matire na thayo mahiana magondu maria maguthinjwo waringa murimo uria ni ndeto cia muhunjia na tinjega waringa murimo uyu ni ndeto cia muhunjia na tinjega na gukihananio ni wona ni uretigira gwikira kora tondu riu woneka ugetanio na muhunjia urekite no njuge gutire thoko ona iria i hau hanyu itari muguruki niguo kyogo ona thiini wa field ino utingia muguruki umwe riu reke tugitie kuohanio tutigithuranei gutiagite mbegu ya Ngai itigarite. Amen. Yes. Theki muno ni tondu wa kigo kiu na ni ciugo njega muno cia kumiriria andu na Easter niguo tondu tukiririkana kuriuka kwa mwathani ri maundu ni mabatie mariuke muturire-ini wa mundu mundu uratwirorera ni arari na maundu maingi muno makuite agakorwo na maundu maingi muno ang'ang'anaga kugeria kumokiria na matirokira na ni tondu wa gitirifu giki kana msimu uyu wa Bathakari ni etikanie hamwe na ithui ati maundu mau ni mariukite hamwe na Kristo tanietikie. Amen. Tanietikie tondu uhoro wa gwitikia ri niguo kwamba ndimuhoere kawitikio o kanini tu tugithie na mbere na tugithie gutiria haria mwisho ndira compromise we ati ni uri korwo ugite na hinya mweru gikeno kiorire ni gigucoka. Amen. Hinya wa Ngai wari naguo igwa wathothokaga thiini waku ni uhwererekeire uhoro uyu na kimera giki kia Easter tetikia witikio waku noguo ndirabatara o hanini tu tugithie gutiria haria ni ukorwo riu wa batira na ona mundu murwaru uhoro uyu wa Kristo mitunda ndakihurwo ha mutharabaini agicoka agikua ariukari ndwamukire kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Yes. Na nigetha tuingire kiugo-ini no nyende ututaririe thutha uyu services ya kanitha-ini uria mundu angiuka na ciambagiriria thaa cigana nigetha mundu urehariria guka kanitha-ini akimenye uria eguthii kanitha-ini niguo ndoima haha ndagika itanyihiire 30 gukorwo ndi kuria Kayole Junction tutungataga na kanitha witagwo Palace of Praise and Worship Church na we haria Kayole Junction Total Petrol Station ugiumira hau Kayole Junction ona ndio gutariria horo wa matatu we saririria na njira ciaku uke nginya Kayole Junction waimira Total Petrol Station urie kada cia nduthi hau kanitha witu kuma hau stage ni mita 100 guikuruka hau ni ugutukora hau mwena guoko gwaku korio kanitha witu ni munene. Yes. Thank you muno no nyende
utuhunjirie ni tondu ni njui ni uri na kihunjio kia muthenya wa umuthi niguo na ni ndumetwo ni mwathani tondu nie o rucini gwakia Ngai ni ekiraga undu mweru na ndumiriri njeru na maguta meru thiini wakwa tondu njitikitie o muthenya ni kuri na grace yakuo na riu muthenya wa umuthi ri ndigiukire turunge ici cia Easter na tukimenye gitumi kiria kiari kinene kia Ngai gwitikiria murwe akinyarirwo agerere mitangiko-ini miingi agerere mathina-ini akue mutharaba akinye kwambwo ona akue athikwo na ariuke na andu othe riu hau tiho makiri no umuthi especially kuri ithui all Christians originally Sabbath kana muthenya wa thabato wari Saturday no ni tondu Saturday niguo Kristo aomborezagirwo hindi yo ni atindikiriirio kaburi-ini na kihiga kinene muno andu no kurira mariraga no muthenya wa Sunday hinyo cio ukimuruta kuma kuri ari aku tukianjia go celebrate nikio ithui tuti celebrate ga muthenya wa Saturday tondu Saturday niguo originally biblically muthenya wa Sabbath no ni ithui a Cristiano muthenya ucio wari na maithori muno no muthenya wa Sunday Jesu akiriuka andu magi celebrate riu tikio turagikena umuthi na ni njuyo na wi hari uri ukihaririria guthie kanitha urathie kanitha ukiugaga ati Jesu ndari kaburi-ini ni ariukite ndari kuri ari aku riu ni ariukite riu hinya witu wothe riu ni turi naguo uhoti witu wothe wi moko-ini maitu tondu uria twitikitie riu ni atuikite hero tondu ndari kaburi-ini ni ariukite na riu marurume makaigwika ngwa ikaigwika bururi wothe ni utamburite ati munabii witu muhonokia witu ndari kaburi-ini ni ariukite na ni tondu ni kwenda kwaria uhoro wa hinya na kumenya Kristo na to kumumenya tu ni hamwe na kumenya hinya uria wamuriukirie akiuma kuri ari aku ni kwenda tutongorio ni kiugo kia Ngai githiini wa ibuku ria Ephesians no wa Filipi ni 3 mwari wa 10 tetekira gututhomera na ndagika o icio Ngai egututeithia Filipi 3 mwari wa 10 na ninge nigetha ndimumenye we ona amenye hinya uria umanaga na kuriuka gwake na tugwatanire nake minyamaro yake na haranio nake uhoro-ini wake wa gukua niguo ati kungikihoteka ngakinyirira uhoro wa kuriukio nyume kuri aria akuo amen uyu ni Paulo uraria ciugo ici aroiga ati we ni arenda kumenya Kristo na to kumumenya ona kumenya hinya uria wa muriukirie akiuma kuri ari akuo kiguo to kumumenya tu na nikio njukire gukuririkania kumenya Jesu ni kwega na ni umumenyete matuko maingi tondu na ni wi muhonoku no na wi na reason ciothe ona umuthi ni ura celebrate hamwe na Cristiano othe uhoro wa kuriuka gwake no hamwe na go celebrate uhoro wa kuriuka kwa Jesu hamwe na kumenya ati Jesu ni ariukite ni wega umenye to Paulo aroiga ati ihoya riake riu ni kumenya Kristo na to kumumenya ni kumenya nginya hinya ucio wa thingithirie thi yothe gukigia githingithia ngwa ikeigwika oti ucio ke pingirisha thengia iga riria muhingiire kaburi-ini akiuma kuri ari akuo niguo hinya ucio ri niguo mu Kristiano wothe arabatara amenye mundu wothe witaga muhonoki ndarabatara kuaria uhoro wa Jesu tu ni arabatara
ona kumenya hinya uria wa muriukirie akiuma kuri ari aku Paulo ni kwari araria ciugo ici na ha Paulo arariria ri ni ahingurite makanitha maingi muno na ona ciama ni irekika no ni akinya handu oiga riu ni ndirenda kumenya wega ohoro wa Jesu na to kumumenya tu ni ndirenda ona kuingira makiria ndaukwo ni uhoti uria wa muriukirie akiuma kuri ari aku tathikiriria ngwire ohoro wa kumenya Jesu ni mwega na ithuothe ni tuwe Jesu no ni wega gutaukwo no hinya ucio wa muriukirie akiuma kuri ari aku na especially ihinda riri ni riega muno tondu tura celebrate ohoro wa kuriuka gwake niguo na ni hodreda tuingire kuriuka-ini kou kiu kia murutire kaburi-ini ohoti ucio wa thengirie ihiga ohoti ucio niguo ndirenda twariririe tondu wona taukwo niguo ohoti ucio we wi muhunjia wataukwo niguo wi mu Kristiano wataukwo ni hinya ucio wa muriukirie akiuma kuri aku riu hau neho wamukagira kindu gitagwo extraordinary power ukajia ko work with power ukajia ko work with miracles ukajia ko experience hinya wa roho mutheru tondu roho mutheru wona aingira thiini waku riu no ajia guthie thiini wa thingi na haha niho a Kristiano othe mundu wothe urathikiriria uyu horo wa Kristo no koretwo akihunjia horo wa Kristo riu hamwe na kuhunjia Kristo ni ndira tunyitanira na Paulo mandiko-ini maya araria ohoro wamo akoiga ati riu ni ndirenda kumumenya tu ni ndirenda nginya kumenya hinya uria wa muriukirie akiuma kuri ari aku niguo na niho nginyaga ni ndi Bishop Mukua koiga kiugo o giothe gitari na hinya uyu wa muriukiria kiuma kuri aku ni comedy ni sarakasi niguo mahoya mothe ukuhoya matari na hinya uyu wariukirie Kristo akiuma kuri ari aku icio ni sarakasi niguo kuigirirwo moko ni mundu utari na hinya utari no hoti uyu wariukirie Kristo akiuma kuri ari aku icio ni sarakasi niguo gutiri undu ungihanika gutiri undu ungicenjia muturire-ini waku niguo hinya ucio wariukirie Kristo utari thiini waku niguo hinya uyu niguo urabatara kanitha umuthi hinya uyu niguo urakubatara wi mu Kristiano witikitie Ngai uyukie hinya uyu tondu hindi ciothe nigetha maundu mahianike muturire-ini o wothe niguo matihianikaga oro uguo tuhu undu mwega kana muru ukihianika there is power behind the happenings gutiri undu hanika o uhanike niguo maundu mothe makihanika mahanikaga ni tondu ni kuri na hinya uratuma niguo mahanike ungiona karunyeki kare inaini uguo ruriye-ini ukamenya gatire inaini atu he hinya he uhoti niguo uri uratuma kainaine riu uhoti ucio niguo ndirenda kwaria ohoro waguo njuge maundu maria mothe makoretwo makihianika muturire-ini waku me mega kana me moru there is power behind the happenings niki gitumite maundu mathuke muturire-ini waku niguo no mwaka gukorwo ati kwi maundu na ni kuri hinya wa maundu maria matumaga kwanyu kugorokwo kwanyu andu moime ngoma hinya ucio ndungiuthengia o uguo hinya uthengagio na hinya ungi maundu maria matumaga wambiriria biashara ndingitherema ni kuri ma forces ma demonic forces matumaga ati we ndumaga handu hamwe uturago maktaimagi handu hamwe niguo ni kuri hinya ucio ukuohete hinya ucio no uthengirio na hinya ungi uyu turari uhoro waguo wariukirie Kristo akiuma kuri ari akuo niguo nigetha
muturire wa mundu ucenjie utige guthamakwo ni hinya wa bari ya kwao kwanyu no kuhoteke ati he handu mutakiraga he handu mutakinyaga gwi kundu mutathiaga tondu kwi hinya na kwi magongona makoragwo kwanyu mucii maturaga makamatite miturire ya generations hinya ucio uturaga uthamakaga kwanyu ugatura holdete destiny cia ciana cianyu no mwaka wigatwo na ukemeo na hinya ungi tondu ndiracokera ngoiga atiriri undu wothe uhanikaga muturire-ini waku we urathikiriria nduhanikaga uguo tu no muhaka gukorwo kuri undu uri utumaga undu ucio hanike because things does not happen for the sake of happenings no mwaka gukorwo gwikiria gitumaga we o wageria gukira ugacoka thi o wageria kwinainia ndungehota kwinainia ugacoka thi tondu kwi hinya ukoragwo gukamatite na ungiagutaukwo uguo ati umenye ona kabiashara karia kanini muno nigetha gathie na mbere no mwaka ukorwo wina secret ya biashara yaku niguo nigetha family yaku ikare wega icenjie ituike ya ikirorerwa kana kionereria kia family ingi njega no mwaka gukorwo wina secret that secret ni ndirari horo wayo ati no mwaka ukorwo wina secret ya hinyoyo wa Kristo nigetha maundu ma happen positively in your life niguo hindi ndamenyire ati to kumenya Kristo ni hamwe na kumenya hinya ohoti uria wariukirie Kristo akiuma kuria kuo muturire wako ugicenjia niguo maundu makigaruruka umuthe I walk by power thiaga na hinya thiaga na ohoti gutire urogi gutire uganga ona aria megatu aria maikaragira irai makomboka nacio nie matingindisha aria maikaragira ihato makahiuka theinge nacio nie matinginyinainia tondu hinya uria ndinaguo ni makiria ma mahinya maria mathamakaga guku na tungitua kwaria uhoro wa supernatural power gutikire hinya ungigikira wa Jesu uyu muro wa Daudi na nikio njokire kwaria ihinda riria riagiriire muno tondu ha kuriukari ni wa hinya witu ithu wa Kristiano woimire ha kuriukari na nikio tura celebrate Easter ha ni oti witu wonekire wona ngikena na ngaya na smile na kihinya giki urajigwa ndina kio tondu nda yakwa ndiri empty na tirio iria ndeire ti sabaci ni kuri na hinya wi thiine wakwa wingirite thiine wakwa thutha wa kugwatanira na mutungatiri Paul ati ni kwenda kumenya Kristo na to kumumenya ni hamwe na kumenya hinya uria wa muriukirie akiuma kuri aria aku moko makwa ni mari na hinya ucio rurimi rwakwa ni uri na hinya ucio no hote gutindika maundu mothe mahianike no ukorwo wi hau na ni uragerera maundu-ini maritu maundu macio uragerera nduragerera oro uguo tu ni uhuthu there is power behind the happenings irio uragerera itikira hinya uyu ukome hinya ucio urakurinyereria nigetha muturire waku wohoke no tuike free no hote ku walk by power by faith ana ni hinya ucio amukira amina yes thank you muno mutungatiri ona ngoro gatigane mathani tungiathie na mbere tondu nani ndireigua riu ndina hinya ucio wariukirie na ni mavendo kwagirwo niguo ngai teno asante wena muhunjia uria uragiriire guka ni tondu kiugo kiu ndindakiigua ringi
Nĩ kiugo kĩangeria mũno. Powerful. Thank you. Thank you na Ngai akũrathime. Na rĩu nĩgetha tutirihe na mahoya nĩ tondũ rĩnjũĩ ona mahoya nĩ ũkũhoya o ihoya rĩmwe tu rĩkuhĩrĩ na hinya tondũ nĩ hinya ũrĩa wariũkirie Kristo nĩguo na twaũmenya. Yes. Nũnũ ũrĩa rĩu gũkuĩte ngoro nĩ amenya kĩrĩa arabatara. Ti maũndũ maingĩ ona ti gũthiomerwo abatara tu akorwo amenye hinya ũrĩa wariũkirie Kristo. Koguo tu maũndũ magĩrĩre. It is true. Turirikanie kanitha-inĩ kũrĩa tũroka. Twarĩkia haha twaima turaingĩra kanitha wĩtagwo Palace of Praise and Worship Church. Wĩ harĩa kũndũ gwĩtagwo Kayole Junction. Harĩa ha Waitito petrol station. Ngumo mũno. Ni 100 meters kuma hau wĩikũrũke ũguo togũthiĩ na Kayole Matopeni. Guoko gwaku kũrĩo. Na ona kũngĩkĩritũha mũno wacuka matatũ Kayole Junction. Ũria kanda cia kibikibi. Kanda nyingĩ cia kibikibi nĩ acirikakwa. Megũkũrehe hau. Nĩguo. Thank you very much. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Na rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hihi wĩ haraihu no ende gũkwarĩria no ende gũkwandĩkĩra message hihi no tũteithie na namba ya thimũ. Ino niyo namba yakwa. Na mbere ya heanĩte namba yakwa. Andũ aingĩ tondũ nĩ ngoretwo ha maita maĩrĩ maita matatũ ũkageria kũhũra karega kũingĩra. Geria o maita maigana ona. Nĩ tondũ tarũ ona thaa ici ũngĩrora all these are messages. Nĩ andũ marageria kũnyita. Namba yakwa ndugakue ngoro wahura yarege kuingĩra na rita rĩa mbere. Geria rĩngĩ na kwarema wandĩke message. Ndakora message nĩ ngũkũhũrĩra. Namba yakwa nĩ 0722 137 898. 0722 137 898. Yes. Thank you mũno mũtungatĩri. Ithia andũ erĩ nĩgetha tũhingĩre na mahoya. Yes. Niĩ nĩ ngwenda ngeithi ciakwa ikinye kanitha-inĩ wa Palace of Praise and Worship Church. Twina makanitha maingĩ. O kũrĩa andũ acio othe maranjigua matige kinyire ngeithi icio. Again I'm very proud ukorwo njiarĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Karami wa Baria wa Karami. Mũthuri ũcio nĩ igue proud harĩa arĩ na geithĩke. Thank you mũno. Thank you. Tukĩrĩkia no nyende rĩu gũtũhingĩra na mahoya nĩgetha tũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Thank you. Nĩ kwenda wĩtĩkie Ngai na wĩtĩkie hinya ũcio wariũkirie Jesu kuma kũrĩ arĩa akuũ atĩ hinya ũcio nĩguo rĩu tũrathi kũrekereria hau ũrĩ hau ũhinyĩrĩirio mũtũrĩre-inĩ ũcio mũritũ ũragerera irima-inĩ rĩu wĩikĩtio tũretĩkia atĩ hinya ũcio nĩ ũrakũruta kuo rĩu in Jesus name. Nĩ tũkwenda kwaria kiugo kĩa hinya wa ũhoti ũrĩa wariũkirie Kristo akiuma kũrĩ arĩa akuũ. Hinya ũcio wathingithirie thĩ ng'ima. Ndahoya hinya ũcio rĩu ũthingithie Kenya itũ kũgĩe thayũ. Ihinda rĩrĩ gũtarĩ mbura twahoya mbura. Nĩ kũmĩte nĩ tũrahũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ ona tũkaigua ũru tũkĩigua turũkana na kũrĩa kũngĩ andũ magĩkua nĩ ng'aragu. Twagũthaitha Mwathani hinya ũcio nĩ ũthingithie thĩ itũ kũgĩe na mbura. Mũndũ mũrwaru mũndũ wĩna thĩna wa family mũndũ ũgiĩtwo nĩ ciana ciake mũndũ ũgiĩtwo nĩ mahinya ma majini morogi twahoya hinya ũcio ũtuange chains ciothe mũndũ ũyũ ũnjĩndoreire ũkamatĩtwo nĩ maũndũ atarataũkwo nĩmo makanina mbia ciake makanina family yake makamũtũria ũkombo-inĩ rĩu andũ aku nĩ marekererio. And because we are celebrating ũhoro wa kũriũka gwaku reke maũndũ rĩu marĩa mothe makuĩte kwĩ mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria mariũke rĩtwa-inĩ rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru nĩ twetĩkia. Amen. Amen. Thank you mũno mũtungatĩri. Yes. Nĩ ndakena athiĩ Kayole tũgeithanĩrie nĩguo na nĩ ndakenio nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Kiugo no kĩndĩraririkana hinya ũrĩa wariũkirie Kristo. Ũgoci kũrĩ Ngai. Amen. Amina. Thank you mwĩroreri we watwĩrorera na we wendete tabarĩra ya gũkengakenga gũkũ gwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Niĩ nĩ ndakena mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ ona we nĩ warathimwo na we ũtaima na hinya rĩu umagara wĩ na hinya ũkĩmenyaga atĩ hinya ũcio
tondu no waumenya ucio wariukirie Kristo niguo ugutongoria maundu-ini maku mothe. Mana ule ungidironi ati ni hire ya kwehera mundu ugwitwo Koina, mundu ugwitwo DJ Jakes nigetha makoma kiingira nao maguthakire nyimbo njega cia kugoca Mwathani. Ni tugacoka gucamania nawe ringi guku muthenya wa rucio, ona gwithi guku no ngakorwo ndi guku na ningakurehera tabarira ya ingi thaka igie Easter Monday. Kwa hivyo rucio tucamanie guku kwa Eko TV. Ogie na Sunday ya kirathimo. Bye bye. Nitukwendete. Thank you Bishop. Karibu sana. Asante. God bless you. Amen. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.